Mĩtino mĩingĩ ĩroneka na twageria kũrũmĩra sheria cia barabara nĩ tũgũkorwo twĩ very secure. No atwarithia nduthi no marĩ mawega, kwa mũhiano maita maingĩ rĩrĩa kwĩna mĩtino ya mĩthemba ĩtiganĩte nĩo makoragwo marĩ a mbere gũkinya ho. Thukuru wa mathomo ma ũrigitani taũni-inĩ ya Murang'a KMTC ũgĩkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthambia mbica njega ya atwarithia nduthi na njĩra ya kũmathomithia. Mũthenya ũrĩa kwagĩa mũtino nĩo makoragwo marĩ a mbere gũkinya harĩa mũtino ũcio wahanĩka, na koguo nĩ tũkwendaga kũmahe training nĩgetha rĩrĩa marahandũ andũ arĩa mena mũtino mageka procedure ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kaingĩ kaingĩ mũndũ aumiĩte ũngĩaga kũmũkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũthũkia ũthũkagia injury, na rĩngĩ kauma ka injury kanini no gagatuĩka ndwari ĩkũhe mũndũ permanent disability. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio kũnyitanagĩra wega nao hĩndĩ ciothe. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nakuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, anyiti itemi harĩ ũkui wa nduthi nĩ morĩtio gũkorwo magĩthingata mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ndari iria ikoretwo ikĩrutwo nĩ rũhonge rwa NTSA, ikĩonania mĩtino mĩingĩ ĩkuruhanagia atwarithia nduthi. Oho mũingĩ naguo ũkĩũrio gũkorwo makĩhĩmbĩria ũkui wa nduthi kũhetũkĩra gũkorwo magĩciĩtia na njĩra ya nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Salome Mũrugi. Makĩria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ andũ aingĩ arĩa makuaga matiendaga gũkuo nĩ bikibiki iria irahũthĩra mũtambo ũcio wa digital kumana na maũndũ ũrĩa mamaritũhĩire, na ũguo makenda mathogorane na maiguithanie mbeca iria makũrĩhania. No gagĩkora kwĩna gathĩna ka economy, mũndũ nĩekwenda gũthiĩ rĩngĩ estate, rĩu ahũthĩra app ũkona mũndũ ũcio ndarenda kũhũthĩra app mũno, arenda gũthiĩ acarie nduthi ya return nĩ ũndũ wa economy. Rĩu agĩcoka kuma ningĩ estate agĩcoka gũkinya taũni arenda bado nduthi ya return. Rĩu ũgakora ona tũngĩenda ũhoro wa app mũno rĩ, ũgakora wĩna challenges kidogo. Kwanza customer hataki sababu ya bei na hana hiyo time ya kuangalia simu, sijui aangalie app ati fulani yako bure, sijui nimuite, ana hiyo. Juu akitokea kwa gate hivi amepata mtu ya boda. Sasa wao wenye wako na app ni wale wenye wadogo sana, wachache, juu walijaribu kujaribu kwa wetu hapa ikakuwa ngumu. Tosha, alafu watu wataki hiyo mambo ati app itakata kitu. Hali kiuchumi ndio inafanya hiyo mambo ya app iwezi make. Ona kuhana oro ũguo marauga atĩ marĩ atwarithia a nduthi marĩ tayarĩ kũhĩmbĩria mũbango ũcio, no makahinyĩrĩria mũingĩ wambe ũheo mathomo makĩria. Kĩrĩa gĩtũmĩte mage kũhĩmbĩria rĩ nĩ sana sana tuge nĩ kwaga ũmenyo. Ningĩ arĩa marakuo rĩ makaga rĩngĩ ũmenyo ũcio kana magakorwo matirĩ digital-inĩ, tondũ ũhoro-inĩ wa app wagĩrĩire ũbundithie mũndũ ũrĩa ũrakua na mũndũ ũrĩa ũrakuo, nĩguo rĩrĩa ekwenda nduthi ĩyo rĩ akamenya ũrĩa ekũ request. Rĩu hau hena challenge ya maũndũ ma kĩ-economy na maũndũ ma Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Nakuo gũkũ Nairobi, borithi nĩ marathuthuria kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mũruti ũmwe wa wĩra wa mĩako kĩwanja-inĩ gĩa Talanta itũũra-inĩ rĩa Jamhuri. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũrakorirwo ũrerete irima-inĩ rĩrarĩ na maĩ kĩharo-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gwakwo. Aruna ake moigĩte nĩ makũranĩte mwĩrĩ ũcio gũkorwo ũrĩ wa Sami Chengo wa mĩaka 35, kũrĩa rĩu mwĩrĩ wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya City wetereire gũkorwo ũgĩthũrimwo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. Tumeshtuliwa kuambiwa kwamba kuna jamaa ambaye amepatikana pale akiwa ametumbukizwa ndani ya maji. Tumeshtuka sana na bado tuko na wasiwasi na tunajiuliza kwamba in whose hands are we safe? Tumeambiwa Chengo ameuawa na ametupwa kwa shimo ambayo iko na maji. Watu wa ofisi walikuwa hawajapeana habari yoyote kwa wakubwa wao. Ndio niliona mkubwa captain nikamuelezea. Sasa hii kitu imejulikana kutoka kwa captain. Jamaa hakuwa anakosana na mtu, alikuwa tu anakula haki yake. Kwa hivyo mimi ile naomba haki yake itendeke. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ngatho mũthikĩrĩria, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, tũkũnyite ũgeni rĩu. Ĩ Friday, ndĩna ngeithi ciaku. Kuma kũ, mũnene? Masinde, Mali, Masinde Muliro University. University wathire rĩ? Ndarĩ na student acio maumaga Mombatha. Ĩĩ, ndiakĩinũkĩte gĩcagi Friday na ngĩgĩthiĩ kũrĩa gwa Kĩmani. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo mwĩcimiwa, na nĩ wega gũcakaya nake. Na tũgagĩtũma ndũmĩrĩri citũ ona cia macakayo na rĩu. Yes. Rĩu nĩ ndathire na kũu. Ĩĩ, thengio na nĩ gũtũ represent. Ngĩcoka ngĩrwo ngũgeithie nĩ andũ a Shell ya harĩa Gĩtarũ. Ehe, Gĩtarũ Shell. Petrol station-inĩ. Makĩnjĩra ngũgeithie sana. Na mbeũ ĩyo njĩthĩ ĩthomaga kũrĩa Masinde Muliro University. Makĩnjĩra ngũgeithie mũno harĩa ngũkuona. Nimesalimika. Haya, Saturday ndatindire kũrĩa Mũgũtha. Kũrĩa gwitũ. Ĩĩ. Ũkĩona wanjĩta rĩu ngũkwĩra ũngũrĩre kĩndũ. Bohorere bohorie. Bohorie kĩrĩa gĩako mũnene, tiga maũndũ maingĩ. Ngĩcoka ngĩthiĩ Thĩka Saturday. Nĩ weekend ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ mũno. Ĩ, niĩ kũndũ ndĩrathire kũraihu nĩ hau hakwa. Ah, ngeithi nĩ nyingĩ mũno. Tusalimike. Thĩka maranjĩra ngũgeithie. Thĩka, Thĩka. Kũrĩa Gĩtarũ makauga ũgeithio. Ehe, Gĩtarũ, good morning. Kũrĩa Gĩkũyũ makauga Good ũgeithio. morning andũ a Gĩkũyũ. Ona kũrĩa gwitũ gĩcagi manjĩrire ngũgeithie sana. Nimesalimika sana. Ithuĩ tũrarĩ kanitha kũrĩa gwitũ ihiga-inĩ. Na nĩ tũra ndaingĩra rĩ, mwĩwanĩrĩri wa maũndũ ndagĩtarĩ rĩ, aranjũkĩria, aranjĩra atĩ mũndũ ũterĩga kanitha kwĩ Arũgame. mwĩtĩte Ĩ nĩma. arũgame. Nĩguo. Ndĩrakĩrũgama, ndĩrakĩmera Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Onayo kĩamũkĩre cia kanitha witũ wa PCA ihiga-inĩ. Nĩ ndaciamũkĩra. Na cia andũ arĩa tũkoretwo tũgĩcemania nao na kũrĩa TikTok live rĩ, kũrĩ andũ marandũmĩte aingĩ mũno ngeithi cia mara moja. Ndiramenyete nĩ ndatigĩte ĩ ndawa. Ngĩcoka kũria rĩ, nderirwo njũrie Cirũ wa Goco. Ndĩramũria, ndĩrerwo atĩ nĩ ngũmenya rĩu ndĩratũmirwo atĩ ngeithi cia Inoro cia maramo Cia mara moja. Gũka ndakora nake mara moja rĩ, ndarahutĩka. Ĩ, ũmũthĩ rĩ, reke ndikae gũthogotha njũkĩ. Haya, reke tũthome kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, No tũtanathoma kĩrauma kũ? kiugo rĩ, reke twambe tũrore ũrĩa gũgũtinda kũndũ gũtiganĩte. No gũkũnyita ũgeni mũthikĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria harĩa ũngĩkorwo rĩ, tũkorwo twĩ hamwe nawe rĩu kuma thaa ici nginya ciahande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kũringana na ũrĩa kũratuĩka kuma kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũrathi wa rĩera, bũrũri wothe nĩ gũgũkorwo na riũa o tiga icigo cia kũrĩa mwena wa north kũrĩa megũtanya gũkorwo atĩ nĩ gũkũgĩa na mbura. Ithuĩ gwata gũkũ Nairobi gũgũtinda kariũa, ona gũcoke hwaĩ-inĩ kũrĩkorwo na riũa inene na ũrugarĩ ũkwambata nginya digirii 27. Gũkũ nĩ Nairobi. Aikari a Kiambu nĩ twamũgeithia, oro ũndũ ũmwe na matũra marĩa marigicĩirie. Aikari a Kajiado, good morning ona inyuĩ taguo. Kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kwanyu gũkũroka kaheho, no nĩ gũcoka gũtanuke nĩ gũkũgĩa na kariũa, koguo mũtikae gũkorwo mũkĩmaka. Thima nĩ kũrĩ matũra mamwe kũraura mbura. Kũrĩa Naikuru nakuo gũkoretwo gũkiura ihinda iraya, kwanja kũrĩa matũra ma Subukia kũratuĩka nĩ kũraheha mũno, ndiũĩ kana nĩ tondũ makĩrĩ mũkuru-inĩ. Kũu nĩ gũkoretwo na mbura, na nĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley, na tũkamwĩra good morning. Nĩ ngatho. Nĩ thina cara ihĩtũkĩtie ndagĩka 11. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Reke tũthome kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 103 na mũhari wa 15, ĩkuga ũũ na 16: mũndũ rĩ, matukũ make mahana o ta ria, ta kĩro gĩa gĩthaka, noguo atumũkaga. Amu kĩhũragwo nĩ rũhuho gĩgaitĩka, na hau kiuma gĩtingĩgacoka kuonwo. Njokere rĩngĩ: mũndũ rĩ, matukũ make mahana o ta ria, ta kĩro gĩa gĩthaka, noguo atumũkaga. Amu kĩhũragwo nĩ rũhuho gĩgaitĩka, na hau kiuma gĩtingĩgacoka kuonwo. Ona ithuĩ tũtiakĩinĩrwo andũ a gũkũ thĩ mahana ta kĩro. Ĩ, kĩrĩa gĩtuĩkaga nĩ gĩathiĩ na gĩgathira. Na rĩkorwo twamenya ũguo nĩgetha wĩikare thĩ ĩno to tegũtũra. Kũrĩa mũitũ twamĩgwatĩire tuonaga ta tũgũtũra. Kũrĩa mũitũ tuonaga ta twagĩrĩire, ta tũtarĩ kũndũ tũgathiĩ. Korwo twamenya tũrĩ o gũkũ kwa ihinda inini, twaikara na andũ wega, twenda andũ makĩria, twendithĩria andũ wega, twaga kwĩgwatĩra maũndũ mothe ta tũgũtũra gũkũ, nĩ tondũ Ngai no atũtarĩire thikũ, na nĩkĩo na ithuĩ tũrakwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkĩra na wĩikare ũkĩmenyaga tũtigũtũra, koguo kena rĩrĩa ũngĩkena, ikara na andũ wega na wĩikare ũkĩmenyaga atĩ onawe no tũgũthiĩ. Good morning, gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, arĩ tarĩki 15 ũmũthĩ nĩ mweri gatagatĩ, arĩ mweri wa 9 thinacara ndagĩka 12, tũkwĩre reke tũhagarie twĩ hamwe. Na tukihagaragia mĩro mũthikĩrĩria, maguta nĩ maragũire, ndithũrũ ĩragũire na ciringi na 0.11 nĩ mang'otore, nayo betũrũ ĩragũa na 0.79 mang'otore 7 na kĩng'otore kĩmwe kũrĩa kwa betũrũ na ndithũrũ, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ andũ metagwo IPRA. Ũguo nĩguo gũikarĩte ũkĩarahũka rũcinĩ. Atĩrĩrĩ, makambata na kĩbaũ kana na ciringi 10 kana 5, tũgaikũrũka na mang'otore. No wega. Harĩ hĩndĩ maragwĩte na ciringi 1, ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Friday andũ a Murang'a nĩo matindire kuo. Saturday andũ megwĩtwo arutani nĩ matindire kuo. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũrorio kĩũria rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ nyũmba ici cia raithi twerirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, na arutani mathiĩ kuo rĩ, marerirwo nĩ mekũheo nyũmba Na gĩcunjĩ 20%. Nĩ mekũheo nyũmba gĩcunjĩ kĩnini nĩ President William Ruto. Na to ũguo tu, athaki a mũbira rĩ, Arĩa nĩ merĩgĩte merirwo. kwĩrĩrwo nyũmba no president. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ici rĩ, karĩ cio president arahũthĩra tarĩ karati kana kũrathiĩ atĩa? Agacunjurĩria mũkenya, akamũgucĩrĩria. Ici cia nyũmba nĩ tũratuĩka ona magathĩti nĩ mandĩkĩte ũmũthĩ atĩ nĩ irahũthĩka tarĩ kanya ka kũhũra ũteti, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora thĩinĩ wa magathĩti maitũ na thĩinĩ wa team ritho rĩ, nĩ tũkuoya woni na mũkenya wĩna woni wake rĩ, nĩ tũkwenda onake atwarie, tondũ nyũmba icio nĩ ciakĩtwo na igĩakwo mũmbĩre wacio warĩ wa gũteithĩrĩria mũkenya na kũmũhũthĩria mũtũrĩre wake na kũmũhe ũtũro mwega wĩna gĩtĩo, no rĩu nĩ ironeka hihi ta irahũthĩka gũtuĩka atĩ nĩcio irahũthĩka gwĩtwarithia na mbere ũteti. No maya nĩ maũndũ marĩa me magathĩti maitũ, nĩ tũkũmarora na ũrikĩru wona cianda thaa 2 na team ritho. Good morning. Nĩ ngatho arĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuatia pande hii bwana. Ehe, na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Oh, ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Na Pepsi ĩno ĩhĩhĩte wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 17. He mũndũ wateta uga atĩrĩrĩ, mbica ĩyo cirũ wekĩra itũ na Jeff ũrute, marenda ĩyo current ĩyo twauga ũrĩa ũhana. The current photo. The current photo, please wĩkĩrĩre andũ current photo. Tigana na mũndũ ũgwĩtwo MC Chapo auga please Hiyo Maũndũ. picha mumetuwekea, tunataka hiyo ya Jeff tuone vile yako akĩrĩkia ũguo. Tũgĩthiĩ break, twauma gwa Sun King tũramũhũra mbica. We must post you, ũmũthĩ tũrarĩa nawe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũhana ta ingĩthiĩ bengi heo kura Ĩĩ, by the way, na heo ngombo. By the way, ũngiuma ũthiĩ bengi rĩ, ũthiĩ ũmere nĩ ũnjũĩ. Ngũgwete. Ĩĩ, kũgweta tu ũguo. Ĩĩ, Sun King ngũheo tũhũ, nĩkĩo ndaingĩra gwa Sun King. Nĩ tondũ rĩu ithuĩ nĩ tũkwenda maica maku macenjie, nĩ tũkwenda mũtũrĩre waku wĩikare wĩ mwega, uma nduma-inĩ, uma ndogo-inĩ, tiga gũikara wĩ nduma-inĩ ya mĩario, nĩ tondũ rĩu Sun King, life is better with Sun King. Good morning, mũthikĩria wa Inoro, tathikĩrĩria atĩ rĩrĩa twatuĩka we nĩ wamenya thiri ya Sun King, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩruga na ngũ rĩngĩ, nĩ tondũ kwĩna PayGo gas ĩno ũrarĩhĩra mdogo mdogo, nĩ kũrĩ na thimũ cia kũrĩhĩra kahora kahora, na ũririkane mena solars. Solar ciao nĩ classic, nĩ ngerie ikahĩtũkio. Nĩ ũkwenda ũcanjagi thimũ, nĩ ũkwenda ũndũ mũhũthũ mũno wonage ũtheri na ndũgatuĩka we wĩ nduma-inĩ. Ĩ nĩ ũkwenda kũranwo na mbirũ ĩ ũhoro wa rĩrĩa thitima ciora wĩkaga atĩa? We tiga gũkorwo ũgĩtaranĩrio itari-inĩ rĩu, reke ciana ciaku ithome wega, reke mũkenanĩre, reke mũgĩe na kanya ga kwaragia hwaĩ-inĩ, ona homework ciana ikahota gwĩka wega. Matawa ma Sun King no maratuĩka mena thimũ cia kĩrĩu oro ũndũ ũmwe na gas, nĩyo tugaga gas ya kũruga. Sun King irenda kũhũthia mũtũrĩre wa mũkenya o wothe handũ arĩ. Star 305 hash, ĩyo nĩyo namba ũkũ dial, nĩ ũkũrũmĩrĩra makinya, ona kana 0709 474474. Twĩ gwa Sun King na ũmũthĩ nĩ Monday, ũmũthĩ arĩ Monday tũrakwĩra waranĩrie nao me obici, star 305 hash ona kana 0709 9474, ucoke kana 0709 47 44 74. Turauga life is better with Sun King, tugakwira switch to more today with Sun King. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria. Haya, wĩra mũndũ endaga kũroka arĩ na hinya, kana endaga kũroka arĩ na energy, endaga kũroka aikaire wega, na gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũreheire mũtu wa ngima wĩtagwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũkũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ũndũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, wĩgwatĩre cama na wĩiguĩre cama wa Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Na ningĩ tũrakwĩrire Lea kana gĩthĩi kĩa New Palea kĩrĩ na mĩtu maita merĩ, Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Wenda kũruga mĩkorogo, wenda kũruga cabaci, wenda kũruga mandathi, ũngĩenda kũruga keki, ona wende kũruga mũgate wa boflo, mũthikĩrĩria, tacaria Lea Premium Wheat Flour. Unapika, unashiba, Lea Premium. Na ũngĩkĩruga atĩa ngima wĩ nduma-inĩ? Ũngĩkĩruga atĩa ndume ĩkĩnungaga ndogo? Imagine ũgũrĩte mũtu wa Alea, ũgacoka ũgatuĩka atĩ we wathiĩ waũhagĩra nioro. Ruga na mũbacĩrĩre, ũruge ũtarĩ ndogo, ũruge wĩ ũtheri-inĩ, ũkĩiguaga kathimũ gaku gakahũrwo, mũkaranĩria na your love, ũkamũria ũkũrĩa ngima ya ndengũ ĩ ũ kana ya kamande, akauga ngwenda ya mũhika na ihu, ũkauga atĩrĩrĩ, tũtionanĩte na mũhĩa nĩgetha tũrehere mũhika nake, twetereire mbura yure, tũreherwo mũhika na ihu. No rĩu tũrakwĩra kũrĩa gwa Sun King Solar mena matawa, mena thimũ na mena LPG gas ĩno nĩ ya kũruga, na ĩno ũrarĩha kahora kahora, koguo ndũrateng'era kũratuĩka nĩ pay go. Ĩno nĩ ũkarĩha ũkahũthĩra, ũkarĩha ũkahũthĩra. Tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ we nĩ wotigĩtwo thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkire, andũ othe nĩ mathire, atĩ ona rũcinĩ no ũkĩrie gwetha ngũ, nĩ kurire, ũrenda maĩ ma gũkama, iria rĩthiĩ ndĩri, nĩ ũcerithĩirie iria. Rĩu ndwaranĩrie na andũ a Sun King. Ũrakĩreka we ũtigwo na thutha nĩkĩ? Waikara nduma-inĩ nĩkĩ? Wokĩra nginya ciana itingĩhota kwĩharĩria gũthiĩ thukuru, mũthee ndarahota kwĩharĩria athiĩ thukuru, ũrarugĩra andũ cai ũgĩakagia. Hapana, relax. Thiĩ rĩu we ũkorwo ũkĩoya thimũ yaku na ũkũbatara kũhihinya o star 305 hash 305, na nĩ star 305 hash, ona kana ũhũre 0709. 47 44 74. Nĩ ũkwaria na kũrĩa gwa Sun King aya magũteithĩrĩrie, kana nĩ LPG gas, ona kana nĩ solar, ona kana nĩ thimũ yaku, nĩ tondũ mena pay go phones, mena pay go gas, oro ũndũ ũmwe na solar yaku. We wĩbange kũrĩa, nĩ tondũ rĩu tũra switch to more today with Sun King. Tugakwĩra life is better with Sun King. Wĩra rĩmwe nĩ ũremaga hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ kũũruta wĩ mũhũtu, na to kũruta wĩ mũhũtu, nĩ kũruta ũtarĩ na hinya. Na nĩgetha ũkorwo wĩ na hinya, nĩ wega ũcarie kĩrĩa ũkũrĩa rũcinĩ ũtanaumĩra. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ mũtu wa Lea Premium Flour? Lea Premium Flour, ũyũ nĩ mũtu wa ngima ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũgũkũhe ngima ĩna vitamin, ũkũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium, ngima yayo ndũngĩmĩtigithia wa mĩcama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Na tũtirĩ na Lea o ĩmwe tu, twĩna Lea maita merĩ. Lea Premium Maize Meal, ũcio nĩ mũtu wa mbembe mũthikĩrĩria wa kũruga ngima, na tũraugire wona wathiĩ supermarket nĩ ũrakora handũ mareka sampling, tamba ũthiĩ ũcame ngima ĩyo ya mũtu wa Lea Premium Maize Meal. Ningĩ to ũguo tu, no mareka sampling ya indo cia ngano, Lea Premium Wheat Flour, na nĩkĩo tũrauga Kenya nĩ ĩrakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma kwa New Player Millers. Ũhoro makĩria, guthũka nduka-inĩ, supermarket-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa wholesale, wĩgwatĩre na wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea. Lea Premium, nurturing the world. Andå arĩa marĩkĩtie kwarahoka nĩ ndĩramona gũkũ Waciko wa Starbucks, thank you very very much, nĩ ũrĩkĩtie kwarahoka rũcinĩ. Ũngeithĩrie mũturi wa Supermetro, nĩ arĩkĩtie kwarahoka, na Jarash wa kũrĩa 44 Company, ngari KBC 843N Gospel, KBK 437C nayo ĩthiĩte na mbere, nĩ back to back nĩ gũkua andũ rũcinĩ. Na andũ arĩa othe marĩkĩtie kwarahoka, Matara Sacco kũrĩa Kazana na kũrĩa kũngĩ guothe, ngari ciothe, wĩ Nyĩrĩ nĩ warahũkĩte, wĩ Mũrang'a nĩ warahũkĩte, Kĩrĩnyaga kũrĩa, Embu, Meru, Tharaka Nithi na kũrĩa kũngĩ, Isiolo nĩ marĩkĩtie kwarahũka, na Laikipia, Nyandarua County, ũkĩte ũguo Kiambu, Kajiado, Nairobi, ũthiĩ Machakos, Kitui na kũrĩa kũngĩ gũgwĩtwo kana kũndũ gũgwĩtwo Mwingi, marauga nĩ marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Ningĩ no ũthiĩ kũrĩa kwa www.inorofm.co.ke, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaria na andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka. No nĩ twaikara tũkĩaragĩrio igũrũ rĩgiĩ ũrĩa Sun King makũrũmbũĩtie mahinda marĩ mothe. Ithuĩ twĩ gwa Sun King nĩgetha warahũka rũcinĩ ũruge cai waku, tũmĩkorogo, ũthondeke gakima gaku, gatheri gaku gatikae gũkũgia, mũtikarĩre nduma-inĩ, ciana itikaremwo nĩ gũthoma ciĩke homework, ona kana we mũgĩikara hau mũkĩnyihia hwaĩ mwĩ nduma-inĩ. Tigai gwĩtĩkĩra rĩu ningĩ tũthũkangie mĩtĩ na marĩa matũrigicĩirie tũkĩetha ngũ. Rĩu Sun King mena pay go gas ĩno ũrĩrugaga nayo, ũkarĩhĩra, ũkaruga o ũguo tu. Imagine, nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Nĩ woete thimũ, nĩ tondũ nĩ tũrekĩra star 305 hash. Wekĩra star 305 hash, rĩu gũkũ we nĩ ũgũtarĩrio makinya, nĩ mũkwaranĩria nao, ona no ũhũre thimũ 0709 94 74 47, 0709 47 44 74, nĩ 0709 47 44 74. Nĩ wĩiguĩte cia thimũ. Thimũ, we mũrutwo ũrenda gwĩka homework, we ukwenda research, marĩhi nĩ mabangĩre, we ũkarĩha kahora kahora. Imagine maica matheru, gũtarĩ ndogo, gũtarĩ nduma, ũkĩhotaga kwaragĩria arĩa mwendaine. Ta imagine, switch to more today with Sun King. Nĩ twauga we woya thimũ nĩ star 305 hash, na tũkauga Sun King makes life easier. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew, na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash, wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ. Kũgĩa na ng'aragu ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka, na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategorĩ 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera Africa Champion of Trees Awards.org. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire, na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno, na no nyende kũgarũrĩra. Ii, rĩu ngũthamĩra Sun King, kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena ngasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga, na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma cora mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndũgetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre star 305 hash. Switch to more today with Sun King. Angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka na ũkahingũrĩra rĩndiũ yaku, gũkũ nĩ kwa Inoro FM na nĩ rũcinĩ rwega, na rĩu thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 29. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Haya, twauga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, wona warahũka rũcinĩ ũgũbatara kumagara wega wĩna hinya wa gũthiĩ kũruta wĩra, wĩ mũndũ mũcanjamũku ũtararigoya ũkiugaga atĩ Jumatatũ ti njega. Rĩu ũrabatara gũkorwo ũkĩrĩa mũtu wa ngima wĩna vitamin nĩgetha ũkũhe hinya, ũkũhe ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩkĩo tũrauga Lea Premium ngima ya ũndũ ũngĩmĩtigithia nĩ mũcamo wayo. Ĩna mũcamo mwega na nĩ njororo, ndĩrĩ ngindi, no ũrĩe na iria, no ũrĩe na nyeni cia kienyeji, no ũrĩe na nyama, no ũrĩe na kani, no ũmĩrĩe ĩ theri, nĩ tondũ ĩrĩ kanua ĩrĩ nda. Ũkũmĩona kũ? Thiĩ kũrĩa nduka-inĩ, supermarket-inĩ na wholesalers-inĩ, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩiguĩra cama wa ngima ya Lea Premium. To ũguo tu, na ũthĩagĩrwo kana mũtu ũyũ ũthĩagĩrwo kũrĩa New Palea Millers, tũgĩkũrehera mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour, na nĩ maita merĩ, Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. No kana maya nĩ kana ĩno nĩ mĩtu ya gĩkĩro ya gũkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria we Mũkenya. Wenda kũrĩa cabaci, wenda kũrĩa donut, ũngĩenda kũrĩa KDF, o kĩrĩa ũngĩenda ona koiro mũthikĩrĩria, nĩ tondũ wa mũtu kuororoa. Wona waruga cabaci ũkona no kwĩũnũra ireyũnũra cabaci njega mũthikĩrĩria. Reke twarie ũhoro wĩgiĩ mũtu wa Lea kuma kũrĩa New Palea Millers. Nayo thinacara na ndagĩka 31 nĩ kuga rĩu mwana waku nĩ egũbatara gũtwarwo thukuru, nĩ ũgũbatara gũka wĩra rũcinĩ, ũreyũria nĩ kĩ ũkũhũthĩra. WeGo mĩ download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store, ningĩ no ũtũme kiugo WeGo kũrĩ 20425. Mũthikĩrĩria, ndũgakwame, nĩ tondũ wĩna WeGo ona nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo cashback, ũkahota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Nake rĩu Nyokabi, reke tũtware na tũmenyithie maũndũ ũrĩa maikarĩte ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Right, cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ, hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ igongona rĩa kũririkana wakiri Chalo Mbobu ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ rĩrathaganio ũmũthĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kenya gwĩkĩrĩra nganja gĩtũmi kĩa rũhonge rwa kũramata hinya wa kũhũthĩka EPRA kũgũithia thogora wa maguta na mateni harĩ rita, na thirikari nĩ ũrĩtio ĩkinyanĩrie mĩbango na mawatho marĩa mekũgacĩrithia rũhonge rwa ũkui wa nduthi. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 29. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32 tũkũnyitia ũgeni na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ nyokabi ciana citũ nĩ itanyĩtwo gũkorwo igĩka kĩgeranio kĩgeranio gĩa KCSE. Acio nĩ arutwo a form 4 Kapsea. Gĩa KAPSEA. Acio nĩ arutwo a grade 6 na Kapsea. KJSEA. Acio nao nĩ a grade 9. Grade 9. Na ũmenye nĩo kĩrathi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩ kĩa mbere nĩgetha mwaka tũthiĩte rĩu makorwo makiuma ici lower kana junior mathiĩ maingĩre senior. Senior. Kũrĩa gũtarĩ kũramenyeka wega kana nĩ tũkahota gũkorwo twĩna mĩbango ĩgateithia mathiĩ mũthuro thukuru ĩrĩa ekũbatara na agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Kwa mfano, kũrĩ thukuru wĩtagwo Alliance High School, ĩrĩtagwo Alliance High and Senior School kana kũrĩ thiaga atĩa? Nĩ maugire matirĩ maramenya tondũ wakiuga rĩu ningĩ high na senior school nĩ watukania mũno. Haya, Mangu. Mangu ĩrĩtagwo Mangu High Senior School kana Mangu Senior School? Tũgweterera tũigue directive kuma kũrĩa gwĩ PS wa gĩthomo, tondũ no nginya makĩharĩrĩrie nĩgetha matarĩrie mũciari. Ithuĩ aciari nĩ tũraihũririe na tũracagũra na nĩ ũrateithia, nĩ involving mũciari mũno, tondũ ona gĩcagũra thukuru rĩ, nĩ ũrerwo cukuru iria ũgũcagũra. Haya, arutani marĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi mũthenya wa Jumamothi na magĩkĩaria mamwe ma maũndũ marĩa maririe rĩ, ũhoro ũcio wa senior na high school na junior secondary nĩ wacirĩirwo. Nĩ macirire maũndũ maingĩ mũno, makĩaria ũhoro wa mĩaka 10 bila break, makĩaria ũhoro wa maũndũ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo. No nĩ atĩrĩrĩ, ciana citũ future yacio rĩ, nĩ iroretwo nĩ nĩ arutani kana cikarĩte oro ũguo? Tigũtinda hau mũno, reke tũnyite ũgeni mũthuri ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina, tũthome magathĩti nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, tũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Karibu sana, jama jama. Asante sana. Ngeithĩria mũtumia ũcio gwĩtwo Nyox wa Kata. Nimesalimika sana, good morning. Nĩwonia mũnene waku ũrĩa aikaire? No reke tũrore magathĩti. Tuma nake haha. Ĩĩ, na nĩ mũthuri mũrũngarũ wega. Thank you. Ĩĩ, nĩ ndĩ he handũ ndamenya harĩa arathiĩ ni, of course I know. Ona no ũratongoria delegation ke tũingĩre karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo. Nĩ karĩ na mbica ya President William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i Fred, na yandĩkĩte "Mpango wa Ruto kuzima Matiang'i". Rĩu kũratuĩka atĩ President William Ruto nĩ akoretwo na mĩbango ĩrĩa abangĩte ya kũrĩa mwena wa Gĩthii gũtigĩrĩra atĩ we nĩ egucĩrĩria makĩria kũrĩ mũikari wa kũu ũrĩa ũkoretwo ũkiuga nĩ ũkwenda kũnyita mbaru ũmwe wao ũrĩa nĩwe Fred Matiang'i. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ icio mĩeri ĩhĩtũkĩte nĩ akoretwo akĩoneka agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii, ũndũ ũrĩa ũratuĩka atĩ nĩ ũratũma athiĩ na mabirioni ma mbeca, mĩbango oro ũndũ ũmwe na project iria egũkorwo agĩkĩra andũ nĩgetha kwĩgucĩrĩria kũrĩ aikari akuo nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ona nĩ akoretwo agĩtongoria mĩcemanio thĩinĩ wa thingira wa Iregi, agacemania na aikari a gũkũ nĩgetha atuĩke atĩ we nĩ araranĩria na atongoria. Nĩ erĩga gwĩta atongoria na magĩthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa makorirwo makĩaria na matongoretio nĩ ambunge ao, mũndũ ũgwĩtwo Silvanus Osoro, nĩ ndakora Jafet Nyakundi wa Kitutu Chache, oro ũndũ ũmwe na ambunge angĩ. Na ũgatuĩka atĩ ona thutha ũcio no macokire ma MCA magĩikara thĩ na mũndũ ũgwĩtwo DP nĩgetha kũbanga mĩbango ya kũu. Kũrĩa mwena wa Gĩthii kwĩna atongoria erĩ arĩa meyumĩrĩte na makauga nĩ mekwenda gĩturwa kĩa president. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, oro ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ jaji mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũgwĩtwo David Maraga. Rĩu kũratuĩka atĩ mbeca iria cigũitwo kũrĩa mwena wa Kisii nĩ nyingĩ mũno, president akĩgeria kuha aikari a mwena ũcio. Ke tũthiĩ karatathi-inĩ ga kenda kũrĩa tũkora dondoza hapa na pale. Ndakora Kalameni afukuza mke wake kwa kusaka nguvu za giza akiamini ndoa yao itadumu. Mũndũrũme ũmwe nĩ aingatĩte mũtumia wake. Amũingata nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ athiĩte gwetha hinya kuma kũrĩ arogi atĩ nĩgetha kĩhiko kĩao kĩrũme. Arakorire mũtumia wake mũhuko-inĩ wake ena mĩtwe ya ngũkũ, ngũkũ njirũ na ngũkũ ndune, atĩ nĩgetha kĩhiko gĩake gĩkorwo kĩrĩ kĩega. Atĩ mũtumia ũcio nĩ okĩraga ũtukũ andũ makomete akaiguĩka akĩina mru. Rĩu mũthuri ũcio araugire gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ainũke moja kwa moja. Hautoshi mboga anayemwambia Polo aliyemtaka. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ akorete hatĩka-inĩ ya kwĩrwo ndahana ũrĩa mũirĩtu ũcio arenda, ndarĩ na mbia iria mũirĩtu ũcio angĩenda, ndarĩ ũndũ ahana. Mũirĩtu ũcio aramwĩrire, niĩ ndithiaga na andũ oro ũguo, njaragia mũndũ ũikarĩte wega, kĩbeti gĩake nĩ gĩikaire wega, nĩ ahana wega, no rĩu wenda kũrora wĩra waku no kũhara njũa gũkũ, cokage uge nĩ ũranyenda. Ndwambe ũthiĩ wethe mbia mũthuri ũke twaranĩrie. Mũndũrũme ũcio no gatuthi gake arahũrire mwaki, arathiĩ ta kwahĩa. Reke tũthiĩ page 1 ya ngathĩti ya Business Daily. Kambuni kana Old Mutual Holdings kũrerĩkana nĩ yendetie rũhonge rwayo rwa kwendia stock kana stroke, kana stock brokerage, na rũrendirie kũrĩ kambuni ĩmwe ya maũndũ ma gĩtekinoronjĩ, na mbeca ciayo iria ĩrendirie itihithũrĩtie kana itikoretwo ihithũrĩtio. Kũrerĩkana kambuni ĩno ya Old Mutual ĩrenda gũkorwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ ma insurance oro ũndũ ũmwe na asset management. Kũririkana atĩ kambuni ĩyo ĩrendirie kana kambuni ĩyo ĩrendirie stock brokerage yayo kũrĩ andũ megwĩtwo Kweli Capital. Ĩno ĩkoragwo ĩrĩ kambuni ya maũndũ ma technology, na nĩ makoragwo makĩrũmbũiya maũndũ metagwo Boma Yangu Affordable Housing, nĩo makoragwo na platform ĩyo, na gũtirĩ kũramenyekana mbeca iria marakorirwo makĩendia. To ũguo tu, nĩ kwĩrĩkanĩte nĩ mekwendia nyũmba yao ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa gũgwĩtwo Upper Hill, na rĩu ũhoro ũcio ndũkĩrĩte hau, ũkinyĩte hau ũhoro wĩgiĩ Old Mutual kwendia stock brokerage yayo kũrĩ Kweli Capital Technology, kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩramata kana kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora maũndũ ma technology, na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrora Boma Yangu Affordable Housing Platform. Cia hau karatathi-inĩ ka mbere, nĩ ndaiga thĩ karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily, na ndaingĩra kũrĩa gwa CBK. Dora ya Amerika ĩrĩ ciringi 129, sterling pound ĩrĩ ciringi 175, euro ĩrĩ ciringi 151. Noguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaiga ngathĩti ciothe, Business Daily na Taifa Leo na rũrenda rwa CBK. Ndagĩka ici rĩu twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Karatathi ka mbere karerĩkana The Housing Bribe. Nĩ kuga ũguo na Gĩkũyũ atĩa? Nĩ kuga ũhoro wĩgiĩ nyũmba irahũthĩrwo kũhaka andũ, na kũrĩa mbeca kana ũhoro wĩgiĩ nyũmba iria Akenya marĩhagĩra, nyũmba ici cia thogora wa thĩ cia affordable housing, kũrĩ na andũ arĩa maragunĩka nacio. Ngathĩti nĩ ĩroiga mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩrugũria ũhoro wĩgiĩ mĩako ya nyũmba, nyũmba cia ngarama ya thĩ iria mũruti wa wĩra arengagwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mũcara o mweri o mweri, na mwandĩkani akarengwo mbeca ta icio nĩguo gũtwarĩra thirikari mbeca iria ĩgũkorwo ĩgĩaka nacio nyũmba. No rĩu Ruto akoretwo akĩhũthĩra mũbango ũyũ gũkorwo agĩka campaign naguo mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ngathĩti ya The Standard nĩ yandĩkĩte andũ arĩa ica ikuhĩ guoko kwao kũrakorirwo gũgĩtambũrũka na maramũkĩra ũhoro wĩgiĩ igai rĩa nyũmba ici nĩ arutani. No aigua nĩ marĩ thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa Jumamothi marĩ makiri maingĩ, na nĩ marerĩirwo atĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kerĩ nyũmba iria irakwo nĩo megũkorwo makĩheo. No harĩ na ciũria irakĩyumĩria, ĩ hihi mũtongoria wa bũrũri na mbica yake ĩrĩ haha karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ watho ararũmĩrĩra ĩ kana ararũmĩrĩra kĩ akĩgaya nyũmba ici, tondũ ciagĩrĩirwo kana mũtaratara wa arĩa megũkorwo makĩgunĩka nacio ti ũyũ wa gũthiĩ kũherwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Harĩ ona mbica thaka mũno imwe cia nyũmba ici iria irĩkĩtie gũkorwo irĩkĩte. Karatathi-inĩ gaka Ruto akĩaria mũthenya wa Jumamothi nĩ akorirwo akiuga ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩkanĩra ngirimiti kana MOU na arutani maheagwo gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa nyũmba guothe bũrũri-inĩ. Ũũ nĩguo tũngĩcenjia bũrũri, ũũ nĩguo ũgũcenjia bũrũri. No acokete akerĩra timu ya bũrũri Harambee Stars ĩrĩa mathakaga ngucanio cia CHAN atĩ makĩra ikinya rĩa quarter final, na hau nĩho marutĩirwo nĩ timu ya Madagascar, nĩ angĩamaheire ciringi mirioni 1 na o mũndũ o mũndũ akorwo akĩheo nyũmba ya rumu 2 cia gũkoma. Rũgano rũrũ rumĩte karatathi-inĩ ka mbere, rũgatambũrũkio nginyagia karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndakinya ho ndakora rũgano rũheanĩtwo rwa mũmemerekia ũĩkaine mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika wĩtagwo Oprah Winfrey. Nĩ mũtumia narĩ na show ya TV ĩrĩa arerĩkana atĩ ahũthagĩra gũkorwo akĩendia indo kana marketing. Mũbango ũrĩa akoragwo akĩhũthĩra nĩ wa kũheana indo, na andũ arĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra tabarĩra yake makoragwo matigĩtwo magegete. Ngathĩti ĩroiga atĩ magegaga ta mbĩa ithiĩte kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka thiagĩ. Na to ũguo, gũkerwo mũtongoria wa bũrũri William nĩ mũndũ ũthomete o gĩthomo na thinema kana show icio cia Oprah Winfrey, nake arahũthĩra tabarĩra ĩno ya mĩako ya nyũmba gũkorwo akĩhenia andũ. Nĩ toguo waigua Jeff mena Nyokabi makiuga nĩ ta ũrĩa wa Gathungura acuragĩrio karati ũguo nĩguo anyitwo. Ruto akoretwo agĩtana kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi akĩraga andũ nĩ mekũheo mĩako ya nyũmba. Nĩ kwerirwo arutani nĩ mekũheo gĩcunjĩ kĩa 20%, thigari nĩ ciĩrĩga kũheo gĩcunjĩ kĩa 20%, Harambee Stars nĩ merĩtwo no mekũheo nyũmba. Na ũndũ ũyũ nĩ wagegirie mũno mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani kĩa Nati, mũndũ ũgwĩtwo Collins Yu, akoiga nĩ makenire mũno ta arutani, na akerĩra mũtongoria wa bũrũri handũ-inĩ ha arutani othe arĩa makoragwo marĩ amemba a ngwatanĩro ya Nati, ithuĩ nĩ twaiga nĩ kumi bila break, nĩ tũgagũthura 2027. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga harĩa hararĩkana nĩ harahĩngĩcana nĩ ũhoro wĩgiĩ mũbango wa kũheana nyũmba ici. Tiguo watho ũkoretwo ũkiuga kũrĩ na ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa kwa Boma Yangu nĩguo gũkorwo makĩgunĩka. No Ruto nĩ oigire arutani nĩ makoragwo na mũcango mũnene mũno harĩ tabarĩra ĩno ya nyũmba, tondũ marengagwo makĩria ma ciringi mirioni 900 o mweri o mweri. Ndakora mũthuri wĩtagwo Professor Gĩtire na Ituri ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũteti na ũtaaramu, aroiga andũ arĩa makorirwo makĩ kana andũ arĩa marengagwo mbeca cia gwaka nyũmba nĩo magĩrĩirwo kũgunĩka, no ti ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arathiĩ akiunaga watho na kwanĩrĩra, tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya igongona rĩa Madaraka rĩrĩa rĩahanĩkĩire kũrĩa mwena wa Homa Bay, Ruto nĩ akorirwo akĩanĩrĩra atĩ andũ arĩa marengagwo mbeca nĩ marĩrutaga kana nĩ marĩheagwo rũni rwa kũmahotithia kũgũra nyũmba. Ũmũthĩ akoiga ũũ, rũciũ agakorwo akiuga ũndũ ũngĩ, no tiguo watho ũrerĩkana ũtariĩ mahinda-inĩ maya. No mũtaaramu ũngĩ wa maũndũ megiĩ kĩũteti wĩtagwo Jarvis Bigambo araiga Ruto no gũkorwo arakorwo akĩendia nyũmba iria akorirwo kana iria thirikari yake ĩraka, nĩguo gũtigĩrĩra iria irĩkĩte nĩ ciakorwo ikĩingĩrwo. Karatathi ga gatano tũgĩtigana na icio nĩ cia ngucanio kanitha-inĩ wa Methodist kũrĩa Changamwe Mombatha. Mũthenya wa ira etĩkia marathire marakora mĩrango ĩrĩ mĩhinge, kũrarĩ na thigari irarĩ na ndotono, ingĩ irarĩ na mĩcinga na ingĩ tear gas, na nĩ ngucanio yumanĩte na kweherio kwa mũthikabu ũretwo Isaia Ndere. Kũrĩa thikabu a tene matongoragia kanitha ũyũ wa Methodist metagwo Lawi Imathio na Stephen Kanyaro marerĩkana nĩ mareheririe Ndeye na maragayana mahinya ma kanitha ũcio. Kũrerwo rĩu nĩ gĩthĩna kĩrĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa kanitha ũcio. Nĩ ndaiga thĩ icio ndathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ atĩ SHA rĩ ĩha ĩ thibitarĩ na ĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ ĩ gĩtanda-inĩ gĩa gĩkuũ, nĩ tondũ ona rĩu ndĩramenyeka nĩ nakũ, nĩ tondũ mbeca iria ironganio ikĩringithanio na iria irahũthĩrwo ithabu nĩ rĩroranwo. Rĩu kũratuĩka atĩ o mwaka ũmwe tu thutha wa rĩrĩa twaugire nĩ tũkwambia kũhũthĩra SHA, nĩ kũrĩ na mathĩna na moritũ marĩa mamĩgũmĩire, ũndũ ũrĩa ũratuĩka atĩ mĩeri ĩngĩ ĩna yaya kũhobokana. Rĩu kũratuĩka atĩ mũbango ũyũ ũrĩa warugũririo nĩ President William Ruto thĩinĩ wa agenda ciake, na akiuga atĩ rĩu we nĩ egũkorwo akĩenda kũũkinyĩrĩria, nĩ kũratuĩka atĩ waringithanio mbeca iria ithuĩ tũrongania harĩ o mweri o mweri, nĩ tũrongania birioni inyanya, nĩ tũrongania birioni 6.7, no tũkahũthĩra birioni 8.7. Koguo hena ũnyihu wa birioni igũkuĩrĩria o 2.5. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ harĩ mwaka ithuĩ tũrongania birioni 80, no tũkahũthĩra birioni 104.4. Ndakora mũtongoria wa arĩa me thibitarĩ cia kĩũmbe makĩaria, mũnene wao nĩ arauria akatarĩria akauga thĩna ũrĩa mũnene waumire nĩ tondũ mũtaratara ũyũ gwatuĩkire atĩ weyandĩkithia hau hau nĩ ĩrahũthĩka. Nĩ kũrĩ andũ arĩa matuĩkire me gĩkĩro gĩa thĩ mũno matarĩhagĩra, na koguo rĩu SHA ũtungata wayo Ũgatuĩka atĩ nĩ ũrahotoma. Mathibitarĩ maingĩ ma andũ kĩũmbĩra nĩ makoretwo makiuga matigũkorwo makĩheana ũtungata ũyũ, tondũ ona kũrĩ na mathirĩ maingĩ mũno ma thirikari. He kĩũria kĩrorio atĩ ta imagine ũngĩrĩha atĩa 10,000, ũgacoka atĩ nĩcio we wabataire gũkorwo ũkĩrĩha, ũgacoka ũgatuĩka nĩ wathĩnjwo kana ũgeka knee replacement ya 300,000. Ithabu rĩu nĩ rĩrekĩka. Rĩu kũratuĩka atĩ arĩa makoretwo makĩrĩ thĩinĩ wayo nĩ marauga ithuĩ twaya gwĩkora twĩ thĩna-inĩ twagĩte ũtungata nĩ tondũ nĩ kũrĩ na thĩna wa ũnyihu wa mbeca, atĩ tiga gwethirwo njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩtuĩka atĩ nĩ ĩrateithĩrĩria nĩgetha kĩgĩna gĩkĩ gĩa SHA gĩkorwo gĩkĩambũrũra kana gĩkĩambatĩra, ithuĩ twaya gũkorwo tũtikuona ũtungata. Nĩ kũrĩ mathibitarĩ maingĩ mũno ona ma thirikari kũrĩa ũtangĩheo ũtungata ona thengia waku we gũkorwo atĩ nĩ ũrĩhĩire SHA. No rĩu ya he karatathi ga gatatũ, nacio cia mathibitarĩ marĩa marathuthurio nĩ DCI thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ makoretwo mategũthiĩ na njĩra ĩgwete makĩenda gwĩtongia kuma kũrĩ mbeca cia mũingĩ ici cia mathibitarĩ. DCI nĩ marathuthuria thibitarĩ 31 iria cirakũĩrwo atĩ nĩ ciungumĩtie mũigana wa ciringi mirioni 691. Mathibitarĩ ma maũndũ mamwe ma marĩa magweteirwo nĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ makoragwo magĩkorwo na arwaru mena mũrimũ ũmwe ihinda rĩmwe, nginya gũkoranio ĩ nĩkĩ gĩatũma thibitarĩ ũmwe wĩna arwaru mena mũthemba ũmwe wa mũrimũ. Gwatuĩka atĩ mũrwaru ũmwe nĩ ekoraga e thibitarĩ itiganĩte ihinda rĩmwe, e thibitarĩ ĩno ya Murang'a na ĩngĩ ya Nyandarua. Na ũgatuĩka atĩ nĩ kũrĩ marĩgĩtarĩ makoragwo makiuga nĩ marathĩnjĩte mũtumia ona thengia wa mũtumia ũcio gũkorwo aragĩte mwana na njĩra ya ũndũire, makandĩkĩra C-section na makarĩhia goro. Mathibitarĩ mamwe nĩ maratuĩka atĩ nĩ mathĩnjĩte mũrwaru ũmwe rita rĩmwe, merĩ, matatũ, makamũthĩnja mũrimũ o ũrĩa na makarĩhia mbirũ. Rĩu mathibitarĩ macio nĩ marathuthurio. Nĩ kũrĩ ta St Mark Orthodox Hospital Chavakali, nĩ kũrĩ ma Kakamega, Tanaja Hospital Limited, nĩ kũrĩ na nginyagia Queen Rivers. Nĩ magĩtarĩirio haha na magatuĩka atĩ nĩ marerwo mathuthurio, na igoti nĩ rĩretĩkirie mathuthurio nĩgetha kuoywo makinya nĩ DCI. Tũtigarĩtie oro ndagĩka nini tũrĩkĩrĩrie ngathĩti ĩyo, tũthiĩte o tũhinyĩtie ndeto ici iria ikĩrĩ kuo ici cia kũrĩa Haiti. Famĩlĩ ya mũthigari wĩtagwo Corporal Kennedy Mutuku Nzuve, kũrerĩkana atĩ rĩu famĩlĩ ĩyo ndĩrĩ ĩramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩrĩa mwĩrĩ wa abitha ũcio ũkarehwo gũkũ Kenya nĩgetha makorwo makĩharĩrĩria. Nyina etagwo Sarah Nzuve arauga nĩ kũrĩ na nĩ kũrĩ na gũkira kũnene kuma kũrĩ thirikari na nĩ kũratũma magerere kahinda karitũ. Ciĩ karatathi-inĩ ga kanana. Ndauma hau ndaguthũka karatathi ga 12. Gũkũ kũrĩ na ithandũkũ inene mũno rĩandĩkĩtwo 2027, na nĩ kũrĩ na kamũtĩ. Nĩkĩ nĩ gĩterenge gĩtegete ngũkũ ciĩ haha. Andũ arĩa mambĩte gũtegwo nĩ atongoria a kũrĩa icigo ngũrani ngũrani, a ndũrĩrĩ ngũrani ngũrani. Kanitha nĩ ũtegetwo, mathukuru nĩ mategetwo, na gũkũ nĩ thingira-inĩ wa iregi. Kũrerĩkana atĩrĩrĩ, gĩterenge gĩkĩ kũraikio tũbeca, nacio ngũkũ ici igoka ikĩrĩaga ikĩrĩaga, ikaingĩra ikahobanĩrio. Na gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 rĩ, mũndũ athiĩ empowerment program arauga kana arauma kũu akiugaga kumi bila break. Ciĩ hau. Container ĩno nĩyo rĩgĩji yarauga ya fiti 40 ihũire mbeca. Nĩ container. Container, na nĩma nĩ container. Ĩĩ, nĩ nene mũno. Arauga gũkũ mwaingĩra rĩ, mũraunwo mũkiugaga two term. Haya, tuthiĩ ngathĩti ya The Daily Nation, atĩ nĩa mena mbeca ci mena mabilioni ma mbeca. Nĩ andũ arĩa makoragwo makĩoya mbeca citũ kũrĩa mũtambo-inĩ wa eCitizen. Harĩ mũthuri wĩtagwo Abdullahi Sheikh, akoragwo na kambuni ĩtagwo Convergence Network Solutions na nĩ shareholder. Harĩ ũngĩ wĩtagwo Tahnun bin Zaid Al Naihan, akoragwo na kambuni ĩtagwo Apeiro Limited, na nĩ harĩ mũthuri wĩtagwo James Ayugi, ũyũ akoragwo arĩ mwene kambuni ya Webmasters Limited. Nĩ ndakora kũndũ ambunge marenda kana marera mũtari wa mathabu eke ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ eCitizen na ũrĩa kũrerĩkana mbeca ikoretwo ikĩoywo kũu. Tatamenya ta rĩu kũndũ ta NTSA, mũhĩa rĩ, NTSA na kambuni ingĩ kana honge ingĩ cia thirikari. Tũraria ũhoro wĩgiĩ NTSA, tũkaria ũhoro wĩgiĩ SHA, tũkaria ũhoro wĩgiĩ motungata mangĩ ma thirikari marerĩkana atĩ mahũthagĩra mũtambo ũmwe, no nĩ harĩ na mũtambo thirikari ĩrenda ũhũthĩrwo wĩtagwo eGPS. Ũguo rĩ, NTSA kũratuĩka yambe ĩthuthurio na gũkorio atĩrĩrĩ, karĩ kĩ kĩratũma motungata maya mangĩ mothe magerere eCitizen no ti kambuni kana hihi ta rũhonge ta rwa NTSA. Mũmbunge wa kũrĩa Kitutu Chache etagwo Anthony Kibagendi araugire nĩ egũtwara petition kũrĩa wona macokereria orie mũtumia ũgwĩtwo Gathũngũ eke audit ya NTSA system amenye kũrĩa mbeca ikoretwo igĩthiĩ. Rĩ ndarĩkia icio cia karatathi-inĩ kau ga kana. Kerĩ nĩ cia wokiri na mũthomi ũgwĩtwo Chalo Mbobu. Ngathĩti ĩroiga ararĩ mũthomi na ararĩ oro mũndũ ũrekaga karata, na ningĩ no mũndũ muoyo wake ũragĩtunyũkithirio na njĩra ya ũnyamũ. Matthew Chalo Mbobu ahũrirwo rithathi kũrĩ mũthenya wa kerĩ ga kiumia kĩu kĩrathirire kũrĩa itũ barabara-inĩ ya Magadi mwerekera-inĩ wa itũra rĩa riri rĩa Karen akĩinũka. Nginyagia rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũranyitwo, tondũ andũ atatũ arĩa maranyitĩtwo magĩkuruhanio na gĩkuũ gĩake nĩ maracokire kũrekererio. No ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ yugĩte ararĩ mũrutani ũrabundithanagia maũndũ megiĩ watho university-inĩ ya Nairobi na ararĩ o mwandĩki wa mabuku. No harĩ ũrutani ũcio wake na gũkorwo arĩ mũndũ ũrarĩ smart kana mũndũ ũronekaga ena ũthiũ mũkengu, nĩ mũndũ ũrerĩkanaga nĩ mũndũ ũrathakaga karata na mbeca cia andũ. Arũgamĩrĩra mũndũ cira-inĩ nĩ kũrerĩkana kũrĩ na macira ma arĩa arũgamĩrĩire mahotanire, no ndacokire kũneana mbeca ciao kũrĩ andũ arĩa arũgamĩrĩire macira-inĩ macio, na kũrakĩrĩkana kũrĩ ona andũ mararĩ na muku nake, na hihi gũtirĩ kũrakĩmenyekana wega kana nĩkĩo kĩracũngĩrĩire akorwo akĩũragwo na njĩra ta ĩyo. Ũmũthĩ ngathĩti ĩno kana ũrĩa ũkũigua mohoro-inĩ maitũ nĩ atĩ igongona rĩa kũmũririkana nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhanĩka kũrĩa kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. Kũrerĩkana atĩ harĩ na cira arũgamĩrĩire mũndũ ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya mũgũnda. Cira warĩ wa ciringi mirioni 153, 153 million, na ikĩrĩhwo, na kũrerĩkana nĩ ekĩrirwo ciringi mirioni 250, no mirioni 97 ndaneanire. Haya, page 17 no icio cia kũrĩa thingira wa iregi, andũ magĩikĩrio mbembe kana magĩcurĩrio karati thĩinĩ wa empowerment program. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 54, nĩ kuga thaa 1 yatigaria ndagĩka 6. Mũgambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra, ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma mũgũnda waku, okorwo no wa ĩka 1, geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga na twĩ itũũra rĩa Kĩrĩmunge. Gũkũ nĩkuo twĩna mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ yemenyire. No nawe ũngĩkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ, no nyende ũmĩthikĩrĩrie wega, wahota kuma ona kaũndũ. Harĩ njĩtagwo Francis Karimi wa Sobi, ndĩ gũkũ gwitũ Kĩrĩmunge. Niĩ ndutaga wĩra wa kũrĩithia mbũri na mbũkũ, na andũ manjĩtaga mũrĩmi. Rĩu ndĩna mĩaka 2, ngĩambĩrĩria na mbũri 4, ĩmwe thenge.